turoire rugano rwa Daudi ruri case study niruo turebundithia naruo tondu the reason why rugano rwa mundu rwatuikire recorded in the Bible niguo na ithuĩ rĩrĩa tuoka kũrũthoma rugatuĩka inspiration kũrĩ ithuĩ ũrĩa ndamwĩrire tukarũthoma na revelation tugatiga kuona Daudi ũcio wa hĩndĩ ĩyo tukeĩkĩra iratũ-inĩ cia Daudi na tugathoma from the story of David. Maisha maya tũratũra ni training, we are in training. Na nĩ ũru mũthenya ũhĩtũke kana wiki ĩthire kana mweri ũthire ũtarĩ na kaũndũ kerũ wĩbundithĩtie, tondũ maũndũ marĩa webundithia thaa ici nimo magũteithagia gũtuĩka better tomorrow, nimo magũteithagia gũqualify for better things tomorrow. I am taking you back where we were yesterday. Atĩ tũronire Daudi atwarirwo nĩ ithe rũru-inĩ akarĩithagie ng'ondu nacio brother ciake ithomage, tondũ ũmũthĩ nĩ ngũmwenda kũmumbũrĩra although nĩ tũgũcoka twĩke study ĩyo na mũtungatĩri Andrew Lens harĩ handũ ndamĩkĩte. Gĩtũmi gĩa ciana imwe ithomithio nĩ ithe, tondũ brother cia David imwe ciarĩ thigari cia jeshi. Somebody listening to this? Ciarĩ thigari cia jeshi. Ũguo nĩ kuonania nĩ harĩ gathĩna kagĩte ho, Daudi agakorwo we arĩ rũru arĩa angĩ magĩthoma. Na tũraugire andũ nĩ mekoraga ta hau Daudi arĩ, ndũrĩ kũrĩ andũ arĩega marĩ, ndũrĩ na maũndũ mega marĩa andũ menamo. We wĩ rũru-inĩ, we wĩ kũndũ ũtetwo, kũndũ wĩ rejected, maica matigũtwarĩte na the right direction. Nduhana brother ciaku nĩ ciagĩire indo, nduhana sister ciaku nĩ ciateithĩkire we kire. Na ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ wega situation-inĩ ĩyo ũrĩrĩ kana hihi ĩngĩkanoka rĩ, tondũ maica nĩ mathiaga makĩambataga magĩikũrũkaga rĩ, ũgathoma maũndũ marĩa magagũteithia gũkũringia magũtware to your destiny. Tondũ maũndũ maya tũraria ũhoro wamo nimo mahũthĩkire, oh hallelujah, nimo mahũthĩkire gũtwara Daudi kũrĩa Ngai amũitĩrĩirie maguta athiĩ. Do I have someone who will say amen to this? Daudi aitĩrĩirio maguta agatuĩka mũthamaki, no kũingĩra state house rĩa mbere kũu arĩ atũrage athire na njĩra ingĩ cia kando ũrĩa tũraugire ira, tondũ athire kwe mũhũri wa kĩnanda. Na tũrona Daudi kũrĩa werũ-inĩ nĩ agĩire na degree, nĩ aqualifyire mwena-inĩ wa kũhũra kĩnanda. Wĩbundithie kũinĩra Ngai ona rĩrĩa ũtarĩ indo. That's what we said. Ira nĩ tũronire David nĩ agĩire na degree ĩngĩ akĩrĩithia ng'ondu cia ithe ĩtagwo ya courage. Daudi adevelopire ũrũme na ũcamba. Arĩa maroria twĩkũ twĩ 1 Samuel chapter 16. 1 Samuel chapter 16 na 17. Ndĩrakũhe breakdown nĩguo ngũtware harĩa tũroka ũmũthĩ. Daudi kũrĩa gĩthaka-inĩ athiaga kũrĩithia mbũri-rĩ, mĩrũthi nĩ yokaga, nduba nĩ ciokaga, nĩguo tũronire ira, na ikaguthũkĩra kagondu kabũri ga ithe, nake agaciguthũkĩra ena ũrũme nginya agacomora kagondu kana kabũri kanua-inĩ ka mũrũthi, na hangĩ akauga atĩrĩrĩ agatarũrania mũrũthi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũguthũkĩra maũndũ ũguo atarĩ na ũrũme. Nĩ mũranjigua andũ a Ngai? No nginya maica-inĩ maya ũratũra wĩbundithie gũtuĩka mũndũ courageous, nĩ degree in courage. Wĩbundithie gũtuĩka mũndũ wĩna ũrũme, ũguthũkagĩre mathĩna maku ũkamatarũra, ũguthũkagĩre mathĩna ma andũ angĩ ũkamatarũra, ũcomorage andũ angĩ tũnua-inĩ twa mũrũthi, ũcomorage ciana cia ndigwa tũnua-inĩ twa mũrũthi. Tora ndĩronete mũtungatĩri Andrew Lens athiĩte kũhe ciana irio kũrĩa Kaa West, akorire ikĩrĩra atĩ ciarĩagĩra irio CD-inĩ, aramatwarĩra thani, ani ndanamenya ararĩ training-inĩ, na nĩ aracomorire ciana cia ndigwa kanua-inĩ ka mũrũthi, kanua-inĩ ga kũgwatio mĩrimũ. Can I tell you, gũtirĩ mũndũ soft in this life ũsucceedaga easily. No nginya ũngĩkorwo ũrĩ rough rider,
no nginya ũngĩkorwo ũrĩ tough woman, no nginya ũngĩkorwo ũrĩ a tough man. Is somebody listening to this? No nginya office maũndũ maku head on. Be like David. Daudi nĩ angĩorire mĩrũthi ĩyo athiĩ akariboti kwĩ ithe atĩ mĩrũthi nĩ anyita tũkondu na nĩ twarĩo. But listen, David took the responsibility of dealing with his problem. Na David hatirĩ handũ onekire akĩripoti atĩ ng'ondu cia ithe nĩ ciarĩo, tondũ nĩ mũndũ ũradiri na maũndũ. Tiga gũcoka gĩcagi ũgaikare na nyũkwa na thoguo atĩ tondũ Nairobi nĩ yakũritũhĩra ũkaugaga nĩ kũũru mũno. Na njĩraga mũndũ ũgĩcoka gĩcagi atĩ nĩ gwa kũritũhĩra ũmenye kũrĩ andũ angĩ maroka Nairobi na kũrĩ matigwo kuo no matũragio gũkũ nĩ courage. Is somebody getting this? Be courageous. Be courageous. Na ndĩratigire ndamwĩra ira, even in this season ĩno nditũ, you must be strong. There is no other option. Hatirĩ option ya kũ withdraw. Can someone hear this? Hatirĩ option ya kũ go back. Hatirĩ option ya kũ give up. Hatirĩ option ya kũ surrender. The only option that we have nĩ gũcomora mĩtũrĩre itũ korona-inĩ. Rũkabo yendararaba. Nĩ gũcomora mĩtũrĩre-inĩ itũ cancer-inĩ. Nĩ kũguthũkĩra mĩtũrĩre itũ kuma kanua-inĩ ga kũhara ga kũbutwo ka biacara gũthira. Tũcomore mĩtũrĩre itũ ta Daudi, because we are courageous, we are strong men and women of God. Thikĩrĩria, degree ya gatatũ, andĩka degree in focus, degree in focus, DIF, degree in focus. Daudi nĩ atũmwo nĩ ithe atwarĩre brother ciake irio kũrĩa werũ-inĩ, kũrĩa kĩrĩma-inĩ, kũrĩa marageria kũrũa na Goliathũ. Na akinya agĩkora Goliathũ amang'etheire na akĩmacinũraga na akĩmarumaga na akĩmanyanyaga, tondũ maandĩko maugaga Goliathũ amanyanyaga. Goliathũ anyanyaga jeci ng'ima ya ciana cia Israeli, ya rũrĩrĩ wa Israeli, jeci ng'ima, tondũ kĩarĩ kĩmũndũ kĩnene. Society rĩmwe nĩ ĩkoragwo na kĩũndũ kĩranyanya andũ. Ta rĩu thĩ ng'ima ĩna Goliathũ ĩretwo corona, ĩratũnyanya ithuothe. Ĩnyanyĩte mandagĩtarĩ, ĩkanyanya atongoria, ĩkanyanya nginya ahunjia, ĩratwĩka ũũ. Goliathũ nĩguo ekaga, ĩreka ũũ. Corona ĩreka ũũ. Goliathũ nĩguo ekaga. Daudi amenya we nũ, akĩũria brother ciake hau na jeci, kĩmũndũ gĩkĩ ingĩkĩũraga rĩ ngũrĩhwo kĩ? Akĩrwo nĩ mũthamaki araugire atĩrĩrĩ, whoever will kill Goliath nĩ ngũmũhe nuthu ya ũthamaki, na njoke ningĩ ndĩmũhe mũhiki, ndĩmũhe kairĩtu gakwa akahikie. Brother yake ĩkĩigua, brother ya David ĩkĩigua ũrĩa mũndũ ũcio aroiga. Listen, ĩgĩũka ĩkĩmwĩra we kĩhĩ gĩkĩ, ũtigire tũgondu twa baba kũrĩa werũ-inĩ tũrĩo nĩ mũrũthi, woka kuga ũrĩa ũngĩũraga Goliathũ nĩ ũratũcambithia. But little did the brother of David know atĩ ũyũ mararia nake ti Daudi kĩhĩ. Hey, ũyũ mararia nake ti Daudi kĩmwana, ũyũ mararia nake nĩ Daudi mũitĩrĩrie maguta nĩ Ngai, na nĩ Daudi mũtire-ine werũ-inĩ nĩ Ngai. Listen, rĩmwe andũ no makũrore makũhũthie na kũrĩa umĩte, na wamera nĩ ũgwaka nyũmba ya ngoroba magatheka, wamera nĩ ũkũgũra ngari makatheka, wamera nĩ ũgũthiĩ Rũraya magatheka, wamera nĩ ũkũhika magakwĩra wetiga maũndũ macio. Are you getting to this? No matioĩ atĩrĩrĩ, weti kĩu marona, you are not what they are seeing, you are not what they can see, you are what God ordained you to be, and already you have been trained to be what God ordained you to be. Daudi akĩigino brother yake, Daudi akĩigino brother yake, agĩtwarwo nginya gwĩ Saũlũ nenge karũgano kau, agĩtwarwo nginya gwĩ Saũlũ, kũndũ nginya Saũlũ akĩmwĩrire basi akorwo nĩ ũgũkĩhota mwanake ũyũ rĩ. No ndĩrakũria atĩrĩrĩ, mũndũ wahũraga ngita ngoma cia Saũlũ ikoima no aremwo nĩ kũraga Goliathũ. Saũlũ akĩmwĩra angĩkorwo nĩ ũkũhota rĩ, nĩ ngũgwĩkĩra nguo ciakwa cia mbara. Makĩmwĩkĩra cia cuma cia igera, akĩgeria gũthiĩ akĩremwo, ageria gũkinyũkia akĩremwo, aneo rũhiũ rwa njora rwa Saũlũ akaremwo, tondũ rĩmwe tiga kũhũthĩra idea cia andũ arĩa angĩ. Sometimes my ideas won't work for you, my experience won't work for you. Hey,
My grace won't work for you. Ona mundu ucio muriganetie, ona mundu ucio adimayaga, sometimes ndungihotana na grace yake, ndungihotana na ideas yake. You need to be independent. Am I talking to someone? Even before you copy someone, we orie grace ya gukorwa hana oguo ri eigana atia, amerutire ku, aturainirwo ku, agereire maigana. Can someone talk to me? Daudi akira Sauro, nie ici ndingihotana nacio, ici muruite nacio mukare muore, nie ndingihotana nacio. Maundu ma andu angitigana namo, andu anyu tigana nao, tiga gwikumba nguo cia andu anyu, tiga guikara ta andu anyu, tiga kimuthire ta ki andu anyu, kimwarerie ta ki andu anyu. Igathe and be yourself. David decided to be himself. Na jokire kumura muthenya wa umuthi, if you will be victorious in life, be yourself. Be real, my friend. Hey, githongo giokire umuthi. Be yourself. Be real. Gutire kindu kiheaga mundu thayu ta kwihumba tawe, kuria tawe, gukoma tawe, guikara ni ndaini ore boro yerwo gwa by the way. Guikara level yaku, gutire kindu kivata ta kiu. Gutire kindu kivata andu a Ngai. Na ni rwe baro ndari ajuria kuria romire twari uhoro wa. Gutire kindu kivata ta guikara your level. David decided to stay in his level. David afundithitio ruhiu rwa njora, aca afundithitio gutarura muruthi na moko mwanengera ruhiu rwa njora rwake. David afundithitio ati gwikira nguo cia bara, mahiga cia cuma, afundithitio weru-ini kuhura ngita. Ai wakeigira maundu mange make akiruta nguo icio. Na nikio ndakwira toa hiyo maneno, toa hizo levels ulipelekwa na hazifai, toa tabia za watu wenu zitoe. Akatoa agikuruka rũĩ-inĩ. Nĩ mũtungatĩri wa Lawrence wanjĩraga akanĩrĩga gũtwĩra haha o karũĩ karĩa brother ciake cianyua maĩ, tondũ gakĩrĩ kamũkuru-inĩ jeshi ng'ima harĩa athiaga gwĩtaha maĩ, harĩa ihĩ ingĩ ciathambagĩra, harĩa atumia mathiaga kũhũrĩra nguo, harĩa ng'ombe cianyua maĩ, karũĩ-inĩ kau harĩ solution. No nĩguo tũhiga tũu tuoneke, tũrabatara mũndũ focused. Angĩ mahũthagĩra rũĩ rũu kũnyua maĩ, angĩ mahũthagĩra gwĩthamba. No Daudi akĩhũthĩra rũĩ rũu na njĩra different, kuoya tũhiga tũtano. Hey! No ko harĩ andũ mahĩtũkagĩra ũguo nĩ harĩ success yaku. No ko harĩa we ũiginoaga nĩ harĩ success yaku. No ko harĩ andũ arĩa angĩ mafĩrĩire nĩ harĩ success yaku. Am I talking to someone? No korwo hau andu mafiragira he success yaku. Akirogota mahiga matano karũĩ-inĩ ga kawaida, agĩkĩra ihiga rimwe getagwo gatũi-inĩ, kĩgũtha-inĩ, agĩkĩra kahiga kĩgũtha-inĩ. But listen, nĩkĩ kĩratũma Daudi aheo guorio wa kahiga? Ngai narĩ kũhana mũkũnyita. Nĩkĩ gĩatũma Ngai ahe Daudi ũguũrio wa kahiga? Tondũ rĩrĩ, experience ĩrĩa Daudi enayo rĩ, exposure ĩrĩa Daudi enayo rĩ, no ya kũratha nyoni. Tondũ ndĩrakwĩrire Daudi rĩrĩa atarahũra ngita rũru-inĩ, nĩ mũrũthi arateng'erania naguo acomore tũgondu twa ithe. Akorwo ti tũgondu aiga ngita thĩ, Daudi wĩra wake warĩ wa kwĩbundithia gũthima kũratha nyoni na kĩgũtha. Koguo Daudi ekũrĩa werũ-inĩ nĩ agĩire qualification ĩngĩ ya kũmenya gũthima nyoni, ahingĩte ritho rĩmwe ũguo. Wona andũ angĩ makĩhota gũthima mbia nĩ maikarĩte matarĩ, koguo acithimaga ndangĩhĩtia. Daudi atũire ũguo na karitho kamwe na kĩgũtha, akaringa nyoni ta ũguo. Nĩ agĩire experience. Oh my God. Wona andũ angĩ makĩina wega, wona andũ angĩ makĩhunjia wega, hey! Wona andũ angĩ makĩruta biacara, ageretie ya matumbĩ, ya makorobia, ya thogithi, ya thuarĩ cia thĩiniĩ, gũtirĩ biacara atarutĩte, nginya agĩtuĩka focused. Nĩoĩ mũndũ ahĩaga atĩa biacara-inĩ, nĩoĩ mũndũ aharaga atĩa. Tarĩu wona tũkĩhunjia na tũtiramaka, ithuĩ nĩtũĩ ũrĩa mũndũ ahũragwo, nĩtwamenyire gũthima. Nĩ ona ũngĩnuma ngĩhunjagia, nĩ ũndũ ũcio ndũngĩtinda ũkĩmakia. Nĩ ndamenyire gũthima, nĩ ona ũngĩnjambia, nĩ ndamenyire gũthima. Daudi nĩ amenyete gũthima. Inyuĩ hũthĩrai nguo cia matharaita, no niĩ nĩ njũĩ gũthima. Ndĩrenda Ngai agũtue mũndũ focused atĩ nĩ ũkũhota gũthima.
ni ukuhota kuhinga ritho rĩa kumenya haria mbia ciaku iri ndungihitia ni ukuhota kumenya haria murigo giragwo China ni ukumenya guhota kumenya mundu angeiga nduka ha yani we mundu focused we nduri mundu ungikonwo nduri mundu ungiconfuse. Am I talking to someone? I want you to get this degree ya gukorwo mundu focused na mundu focused ni ari mibango. Hey, mundu focused ni ari mibango. Focus ni kuga atiriri iri ngothe akiugo giki atia. You know your target, you know your goal, you know your aim, you know what you are planning, you know what you want to achieve, you know what you will be. Taru ni ndongejera ni ngukua next year. How? I will not die because I'm focused. I know I will be here for so many years. Dihujetie the ngima. Germany nejokete America. Ni munyonete kata watia. Tanzania. Amuja niona. I am focused. I am getting there. That is my target. Are you getting this? David trained himself a sharpshooter in the wilderness. Mathina matutrainete tugatuika sharpshooters. Hi! Can someone say hallelujah? Degree in what? In focus. Tathikiriria. Kimundu giki gikirite nguo neneri cia cumari andu a Ngai ri ni mwikira batara ki mundu kuhinga ritho rimu uguo mundu focused tondu kumbe nguo ici gikirite ri haria cianyitithanirio metagwo magathikanio ma nguo. Gutire nguo Goliath angiekerire angiaharukiirie hana no nginya ngiagathikanirio. Uguo hu harabatara mundu focused wega uguthima wega mundu uramenya ndirabatara ritho hinge rimu uguo ni uri wacutheria murango-ini wa cabi uguo. Every problem thina o wothe ni uri magathikanio. Murimu o wothe ni uri haria ugathikaneirio. Na no uturi uthiururukaga ta jeshi ya Israeli mukiugagiriria ona corona ikiri na magathikanio. By the way, nuona corona ina haria gathikaneirio, nuona cancer ina haria gathikaneirio, nuona thina wina haria gathikaneirio. Harabatara mundu trained and focused aingire hau gatagati-ini. Hey, may God help you to be focused so that you be able to see where your problem joints are. Mathina maku joint eha. Kurwara gwaku, what is the source? Hey, kuhara gwaku, what is the source? Bara yaku, what is the source? No ko magathikanio ma bara yaku ni andu oroceraga nao nio magathikanio, the people you work with. No ko kuhara kwa biashara yaku magathikanio ma kuhara kwa biashara yaku ni wewe twarire biashara ine ire tagiriire. No ko stress iria we nacio ni wewe twarire ministry na nduri wa ministry ni kuina woinaga magathikanio maku wathire kuina. Magathikanio ma thina waku ni woiru waku. He, magathikanio ma thina waku ni tondu heanaga, you are not a giver. Magathikanio joint ya thina waku ni tondu we mucambania we betrayer, we pura down. Am I talking to someone online today? No ginya otuike focused. Mathina maku mena magathikanio na wa magutha handu hangi. Ngai ndira imagine atiriri andu a Ngai jeshi aturite irathite Goliath guku maguru-ini da twa makamuikiria bomu ndaragwa akamwira ukaide murage tuturite oguo mathina maitu tumarathaga twa magwira ndio ukaratha kurwara ndio tuikari tukigwa ni wakuire ukaratha kuhara tukagwa oi anacokire gicagi tondu uraratha the wrong place, uraratha haria hatagiriire. Oh my God, Ngai kwa gukorwo kwi mundu ya makinya a university kuria gutari. You are not within your target. Kwindo cietagwo miss ndure tondu ndarwaga muno ndikiria ri ndari mundu utari mwega, ndarwaga muno na rau nende fundithagia boxing. No ni wira gwatiriri ugiikia good kana ukiona andu makirwa rimwe no wikagia good igatuika miss, yani mundu ucio gakorwo ni ehera tondu nduma focused ndukumuthimite wega na rimwe good icio ni wikagia ukagwa tondu ugikitie na hinya waku wothe. Uguo niguo andu amwe maitu mahana Ngai, ugikitie na hinya waku wothe uka miss target ukakamba the pu
wira witu ko wa guikia good ukagutha riera thi ugakomba bia fegi ugaikia good riera ini ukamiss target akahara ukona mwana keke ina hara kanitha ini mbere ugecira niwe gukuhikia nurera ina wega uguo na makinya ugecira no gukuhikia kumbe ne miss ukamiss a target ndakuhoera muthenya wa umuthi that you will not miss your target ndukuhana jesi ya Israeli ira ya miss aga target ya Goliath. You will be like David, degree in focus. You know why some of us are very strong? We are focused. Guy, we are focused. Ninyu direra na tutira huja ne kugeria asha tutira ne kugeria. No, I am not in trial and error. I am focused. I am focused. That is what I want you to be. Tia gutura maisha ma trial and error patapotea. Thikiriria inde mwire Daudi ni athimire oguo agithima Jesse eroreire Ngai na nie Ngai ni mwega ni mwega Ngai ni mwega andu Ngai no akuguthire andu makiona atari urimu andu makore to imagine Jesse ina bomu na meshinga ma AK47 na matharaita na ifaro na gruneti marugamite handu metereire kihi meroreire kihi kioya ihiga kiguthe Goliath kahiga na negiatigia mange mana guke Goliath ungi Ngai ndari areka grace ethire negiatigia mange mau muhuko tathikiririai Jesse ni maeroreire kahi Ngai arotuma one day wirorerwo Ngai arotuma one day too complicated to other people get simplified for you by the grace of God. Too complicated to your brothers and sisters get simplified oria Daudi simplified kuraga Goliath akikia higa lirumireirwo ni hinya wa Ngai ni grace ya Ngai tondu kiundu giothe ogeka na ni Ngai wa gutrainire gugika githiaga kirumirirwo ni hinya wa Ngai na grace ya Ngai. Anointing ya maguta maraitiriirio ikiingira ihiga-ini rigithirika rigithiirete njira nginya magathikanio-ini ma nguo rikiringira hau ka Jesse othe itura igima bururi mugima wonire Goliath agwa nake Daudi agiteng'era akimurenga ngingo na agita. In fact Bible rauga atiriri etire Jesse yao Goliath agwa akira Jesse yao ni ndoraga kiria kinene tengeria itura tunini weoraga Goliath wira wake ndwari wa kindu kingi ni kuraga Goliath. In fact mandiko marauga athire akimukinya akimurenga mutwe tokorwo we watuika focused watuika courageous toko we wamenya kugoca Ngai wega utegwicunia niwe ukuraga Goliath wa family yanyu tokorwo Goliath wanyu niwe tereire toko kahiga mama gakuraga Goliath wa kwanyu niwe winako tokorwo ma niwe ma tokorwo seriously maybe it's you toko ni wokuruta igago na igunyo kwanyu toko ni wogutuma nyumba cia ndoro kwanyu ciehere toko ni wogutuma baba wanyu na mamu wanyu matwarithie ngari toko ni wogutuma brother ciaku cikare wega toko ni wogutuma andu aciari aku maingire ndege probably Ngai emutige kwana tari itheru. David changed the status of their family from that day. David changed the status. David yo yagwa iguru makonanga matino ya David makoya brother yake ni Eliabu akabina dabu dida mathome Eliabu makonanga David niyo ni andu aingi makaguthukira brother uyu ungi koguo glory ya David yarehire it was shared by the family. Shared. Probably you have the key ya success ya victory ya blessing. No koro we ni wago ni ko break chain ya murimu ucio koragwo kwa new generational. We ni wago ni ko break chain ni hari chain da break ile gwitu kuna chain ni break ya kwamba we will not just die tadwa ciage, we will live na tuguikara miaka ginya tuiganie. Is somebody listening to this? On Sunday I am dealing with the last degree. On Saturday I will be here. Mchungaji yani sijui kama atakuwa amepona, but I will be dealing with the last degree. Now there are ithatu, by the way, there were 3.
but ngĩhunjia God gave me the other degree, the other qualification, the other character that was in David. Na nĩngakuonia why God loved David, why God loved David. Ngai witũ aromũrathima, akei tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai mwene hinya wothe, tũgũthaithire tũkĩambĩrĩria wambanĩrĩrie na ithuĩ, ũtũhe ũguũrio na nĩwekaguo. Niĩ nĩ ũnguũrĩirie, niĩ nĩ wabundithia kũgerera Roho waku Mũtheru, na ona aya magũtũthikĩrĩirie nĩ njũĩ nĩwekaguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rĩu ũromabundithia gũkũgocithia, gũkũinĩra, gũkwambararia mena indo na matarĩ. Nĩ tondũ kũina-rĩ na gũkũgoca-rĩ nĩ gũtũmaga ũharũrũke. No ngĩharũrũka-rĩ ndũngĩtiga andũ acio kũharũrũkĩire tũhũ. Nĩkĩo watwarire Daudi State House kũgerera kĩheo gĩa kũina. Tũbundithie, to praise you, to worship you, to glorify you, to dance for you in all situations. Ũrũme ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Daudi nĩ watũmire age gwĩtigĩra Goliath. Ũrũme ũcio ũrutĩte werũ-inĩ. Mwathani tũture na ũrũme, tũtigatuĩke iguoya, tondũ thĩ ĩno ĩiyũrĩte hatĩka na mbara na moritũ, na andũ a ngoro hũthũ nĩ marahatĩkwo magathira. Rĩu aya ndamahoera, Ngai ũromatua strong than ever, ũromatua courageous than ever, atĩ nĩ mekũface their Goliath na matarĩ na guoya na matekũhũthĩra ũũgĩ na ũmenyo wa andũ angĩ. Mwathani nĩ ndamera atĩrĩrĩ, they require to be focused. O mũndũ harĩ kĩrĩa wamwĩtĩire, o mũndũ harĩ kũrĩa mũtwaraga. Mwathani tũteithie tũtigatukanĩrwo gũkũ gatagatĩ, tũtuĩke macagaca, tũtuĩke andũ matarĩ na rũgwata, tũteithie gũtuĩka focused. Tondũ o ũguo-rĩ noguo tũkũnote the devil coming, noguo tũkũnote mathĩna magĩũka na tũmarũnde marĩ o kũraihu, ta ũrĩa Daudi arũndire Goliath magathĩkanio-inĩ ma nguo cia mũndũ ũcio. Reke tũmenye magathĩkanio ma mathĩna maitũ. Reke tũmenye the source of our problems so that we are able to deal with them. Angĩ mathĩna maitũ maimĩte kũrĩa tũciarĩtwo, angĩ mathĩna maitũ nĩ ũndũ wa arata, angĩ mathĩna maitũ nĩ wrong counsel, angĩ mathĩna maitũ nĩ tondũ wa wrong investment. Twagũthaitha tuonie magathĩkanio ma mathĩna maitũ nĩguo tũmaringĩre hau na matweherere. Tũgĩthiĩ na mbere na this sermon on Sunday. May your grace be with us. May your revelation be with us. May your understanding be with us. Rĩu arĩa makĩrĩ itanda-inĩ mena ruo na nĩ maroria mĩrimũ ĩyo ĩkũhonwo atĩa, Ngai twamĩringa na ihiga rĩa wega na ũtugi waku. Mĩrimũ ĩyo twamĩringa na ihiga rĩa ũhonio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai etĩkĩra kuonia thĩ ng'ima magathĩkanio ma mũrimũ wa corona nĩguo ũringĩrwo hau. Kĩndũ kĩrĩa kĩhithĩte thĩinĩ wa corona, ngoma ĩrĩa ĩhithĩte thĩinĩ wa COVID-19 ĩya kĩcaitani kana kĩ andũ, Goliath ũyũ ũretwo COVID, tũteithie, teithia andũ aku, teithia thĩ ng'ima, teithia mandagĩtarĩ, tondũ ithuothe tũrĩ andũ aku, tũteithie kuona magathĩkanio ma mũrimũ ũyũ ũringwo rĩmwe nĩguo tũcoke gũkũgoca tene na tene. Mwathani ũroambarario mĩtũrĩre-inĩ itũ, ũroambarara mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aya, ũrotũhanda tũrĩa wahandire Daudi, ũrotũhanda tũrĩa wahandire ũthamaki wake. Thengiũ Ngai nĩ ũguũrio waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Nao arĩa matarĩ ahonoku, arĩa matetĩkĩtie Jesũ Kristo, arĩa matoimbũrĩte Mwathani ũyũ twendete, rĩu maromumbũra na tũnua twao, maromwĩtĩkia, marogarũrũka. Ona arĩa macokete thutha, rĩu marogarũrũka makwende na makũrũmĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Andĩkai ameni. Let me see the conclusive words. Andĩkai ameni. There are so many here. Yes, ndĩrona ameni nyingĩ. Damaris Mathia, wonderful. Naisop Moshiri, yes, ndĩraciona. Oh my God. Sarah Kaiba, God bless you. Margaret Kavu, Bishop Margaret from UK. Eda Blessed, Maina Mwai, Korotuĩka guo Redia Itume, thank you very much. May God bless you. Mũgĩthiana bena kuga ameni. Jesse Mũcoki, Salome Kuria,
Bantu wa Kamau, you are teaching good. God teach us to be focused. We give God the glory for that teaching and that wonderful sermon. Nitwatigia degree imwe toro ile ongeire atuika inya wana editor witu ni akũedit hau atigirire ni degree inya kuringana na ũrĩa Ngai arahirio guorio na mutikanjuria handikitwo degree ha, it is called revelation. Ni mundu ajurite ni ha handikitwo degree, it is revelation. You read, turaguria tuthome maandiko na tuhunjie na revelation. So God bless you. Arama share this sermon, may God bless you. Mutikariganirwo ni ndira expectaga arama njiriire tubesha tunini twakurikia kuriha kamera metekire gwika uguo wiki ino niguo by next week we are not talking about that camera kana laptop. Ngai angikoni akurathimite na wi hau and you are able to buy a laptop kana kuhe mbeca cia kurikia thiri ucio wa kamera wagithuna guo koniki toko magathikanio mathina waku ni urute mbegu iyo thina waku ugwe. By the way, probably magathikanio mathina waku ni urute mbegu iyo thina waku uthire. Arama ni supported there before, may God bless you. Namba yakwa ya thimu ye hau, keep it kana ujarerie thiini wa Facebook yakwa. Ninawapenda sana nyote. Nidona Nice Mushiri arauga be blessed to pastor. Mutugatiri Anne Warrens nioka kurikiriria auga we are focused that this ministry is going far. Tumeja tuige studio Ngai arotuteithia taujageria nja kamuteine nirona kamuteine kehutini we ni wagututeithia tuthie handu thiini. I know it's not easy, it is not cheap, it's expensive, but kiugo kia Ngai uguo noguo gikoragwo kina goro. Riu githi mutitugitigane na murathimwo muno. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Bye bye.